Neko kira gatagate. Kira. Ino wetoke. Egeleji. No tari. Egeleji muna yako. Ni tena. Ni si bam. Oh. Kira kaya. Lehe. Aba kini kemo. Lehe kane bebe. Hora njohi ya Muratina ti kuma riu. Njohi ya Muratina ti ya kunyuo ni andu othe. Njohi ya Muratina ni ya Mugikuyu. Na yari ya igongona ria ndathimire kwina undu. Korwo ni uthoni, kone handu harathio, ona muthuri akirathima andu ake. Niguo njohi ya Muratina yahuthagirwo. No nekirugwo ni yari na mutaratara wa murugire. Na ndikora igwire kirwo ti njohi njuru. To ni njohi yabangagirwo na ikarugwo kuringana na mutaratara wa igongona. Ono muthi uyu na thuri akiama haria tukoragwo. Twaragia ati njohi ya Muratina ti ya kuhewa andu othe. Ni ya igongona. Ona na kira tukoragwo nao kiama ile tuzimaheaga njohi. Tondu koragwo ina nongorio ya muthemba muna. Ona ikinyuwe kanyuo ni muthuri ukumikinyia mucii. Uguo no njuge horo wa njohi. Uguo tutwaranite nayo ona ithui enyewe athuri. Ungitucuthiriria ona tukuma kiama ti athuri ingi moima kiama-ini maria riu. Tondu tuka kunyua njohi, tuka kunyua twarikira igongona ria twina tukerathima. Uguo no njuge horo wa njohi ya Mugikuyu. Uguo irerirwo ti njohi njuru. No ni thon tuhetwo ri athuri. Ona ru kuma reke no guthi na mbere. Akonega tondu no thie no turi. Ni twi athuri na turugagira njohi. Njohi itangithukia mundu. Na njohi no ngenyua ukainuka uri mwega. No hoe njuge njohi angekora no iguthi na mbere kurugwo. Kana ta guku gwitu tukorwo twina mutaratara wa kumenya ati njohi itu twega kwa muthuri muna. Na aria marugaga njohi matetekiritio kuruga. Ithu turi athuri turege. Na tugende twarega maturugire njohi. Ngia tugatigire ntomenya njohi irugitwo ni ng'ania. Na irugitwo nigetha ithi igongona rina. Tona njohi kirugwo ndimwire uma. Irugagwo kuringana na igongona ni riri kurirathio. Ta umuthi tuna njohi githaka giki. Na njohi irongoreirio ndathimi ya gwa kurathima riko riri. Uguo njohi ya Mugikuyu ndithiana kurugwo ithiana nongorio irarugwo irongoreirie ki.